ukacokereria inegene riu uraigua ria reho ni mundu gwitwo gitonga tondu ni kugeragia gutuonia tibi minuga gwatia na tutina kwa twali cia tondu karo ni cokereria na ni twamira na guku gwa Twitter Joe Modia Baba Njau gitonga wa Kavio Su wa Kuria Komo Chris Daniels adu ni muno gongwa kierie mauga igiraga kumagweta ni me ku resist kirerebe na riu tondie da ma resist ni kenye da kumagweta ni getha magathi na mbe na gutungania ngucia kirerebe na ona otana baguthi hau ri ni kuma na mucemanio kuria Jakaranda mucemanio wa atongoria NASA na heka undu mauga na ni ngwenda tugacirire thutha wa ndeka itari kuraihu tareke tombe tuthikiriria tunangojea baba siku baba anarudi kuanzia Orengo, Mudhama, Kalwale na wale wengine tutatembea na miguu mpaka uwanja wa ndege pamoja na nyinyi. Uhuru ninakuambia kwa unyenyekevu, usikubali kuapishwa kama rais wa Kenya. He has met people across the land in the United States of America. Na anakuja na ile nguvu ambao afadhali tsunami. Mtaona vile Raila akiingia hapa. Hapa na rais wetu atarudi nchini. Tunataka wale watu ambao watamkaribisha wawe wengi kushinda wale walipigia Uhuru kura. One gitonga mutongoria wa NASA no of course tutina kuona mucemanio ni ucio riu atagethia gas no aregire maandamano riu mucemanio ana resist demonete asa tuwa ku resist gitonga ni mundu kari muno atiriri mutongoria wa NASA ni aroka Thursday hihi mwena meciria idea ni nderetire kuri gakorwo githina mbere muthenya ucio utomwe ndo wako resist gatagatiire muno na mucemanio ni nyuma ni haria uma na andu aingi muno tirekate uma gatagati no mahau mucemanio uma na andu aingi na tukariga no mucemanio ucio ni ukubodithio na makugeretie kuga serire ati ndugathio ati business community ni guka guthukia no andu mamera tutiragwa tutirekata tutiretira mucemanio no mwaka tuthie na ni mutira na wathio na andu aingi na uhoro wa baba guka Thursday ya mifago ni gwekate it is not necessarily ati kumutunga but it is just symbolic kuonania we are resisting na tuli hamwe as a NASA family mifago ni rafago le tugekata ule tukamutunga na kuma hau riu tuhote kurora ut program ya kidogo wito the People's Assembly otoria muheshimiwa ishimwa ni agweta ndona na Kenya abiliria guthoma no ndwara thomithania ni abiria guthoma ati People's Assembly ni karigia na kidogo wito no edigie na kidogo wito referendum that is one option ile tureka ile tukuru ile momererio macio magiri ni ma wekwate ni magutaririo as we go by oyo ti horo wa hindi mwe is not an event ni kaundu ga gwekata it's a process within the 90 days na ndorioge maundu mothe maria tureka magwekwo thiini wa watho wa thiini wa sheria thiini wa constitution ndaigo wakiria kiuria na ngoda ukuria kiuria kiure ni maudu maria mothe muratanya mekikeri ni megwika kahinde gaka gathi 19 program ifagitwo within 90 days legino ithire within 30 days legino ithire within 40 but that is ideal 90 days todo mufago athire tukimenya kana no tweke 60 kana no tweke 120 kana no tweke na 45 yukulingana na maudu ya maguthi na mbele uri ho ama ni ati NASA na babozi wao gutiri mubango menaguo wondu oro no mwe ugo igo mweshimwa KJ yauga kao gathirire oriria maregire gucoka githurano-ini na ni undu twagire uko tukigua sori muno he baba tondu aria mamuhingicire kumuhenia ndagathie githurano-ini ni mamuninire gisiasa na credibility yake amwikira wa maundu ono mwe ruya mahana mundu mutumia orete agatigirwo ciana ni roigwa gitongona akwira kwahota tondu ona akiri o to ria ria giothe mahana ri ura maigua hau ku mauma Jakaranda
makiuga ati ni maroka kwa pisha baba eterera no kugamba no toria tureragwo gutige kugithurano na andu makagia na haho andu itumeuragie eka mundu heke ndu ahithite gigatuma kugie ndumo rimwe muthenya wa mweri 26 githurano kiaga gwikika no gwakia muthenya wa kirio toria ungi githurano gigikwo ta iria ingi kuria marehire haro IBC igitiria na riria maugire no mekurehe haro makiria igikanjwo na bururi ugithie na mbere ndenda gukwira na njire andu a Kenya ona riu gutire undu menaguo na gutire mubango menaguo marahunyirira na kuhatirira monekana he kanyamu mangenyitirira gekurumia no gitongare kengwire ngai egutue ndu ni atua na ona mungikatia gutingicoka githurano ru mwiharirie gya 2022 ithuĩ nĩ twĩharĩirie manifesto no ĩrĩa twĩnaga gũ transform Kenya na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ candidate twĩnake wĩtagwo William Samoei Arap Ruto twĩrei no akorwo nĩ baba eharagĩrie akorwo nĩ Kalonzo no twĩka nĩ akĩmũrĩrie mũmũharĩrie tuonane 2022 no ithurano gũtirĩ na kiugo kĩu nĩ kĩa bata na nĩ ngwenda Kenya makinyite na ona itanathiĩ mũno njuge atĩ ũguo ũratuonia haha TV-inĩ nĩ gĩconoko kĩnene wa mbere andũ a NASA na mekwenda manjie gwĩtigĩra Ngai kiumia matingĩrutithagia andũ ao wĩra ũcio twana makĩrutithia andũ kiumia wĩra ta ũcio wa kũiga andũ kĩharo-inĩ kũmahenia atĩ ũyũ wetereirwo ahana Jesu agĩcoka ũrĩa mũthiaga kĩhunjio mũkerwo Jesu etererwo nĩguo marera andũ aya atĩ meterere na nĩ ndoigĩte o haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ ngiuga atĩ idea ciao nĩ ciathirire idea ĩno menayo nĩ ka idea matũirie na tika original ne maiguaga hingo mativa athiaga murimo na mativa athiaga murwaru agicoka agatongwo ne muingi utahana muingi mugagaca wandu ne maiguaga ate kibake ne athiaga geretha kana murimo na hingo ne kurwara arwarite agoka gutongwo riu matu moire kaedia kau magigatua kaedia ka baba hoirio we na ndirakwira baba agicoka ekuhorwo na news flash kwirwo ati haria watigire Kenya ti hweri Kenya thiete na mbere muno makeria githurano nĩ gĩekirwo tarĩki 26 ukigĩa thirikari njeru ona nĩ kwĩhĩtithio munene wa bũrũri arathiĩ kwĩhĩtithio no news flash ya kerĩ nĩ atĩ gaku nĩ gatogire na arĩa maragũtogeria no acio wĩnao tondũ acio maratara baba uguo na baba o yurĩtio uguo arĩa maramũtara nĩ kũmũgaya marenda kũmũgaya arĩ o muoyo arĩa marateithia baba bao acio othe wona marũgamĩte hau gũtirĩ wao tarĩ na mũcara baba nĩ aregire mbeca cia ritaya acio othe mena mũcara othe mathuragwo na rĩtwa rĩake o kũrĩa megũthurwo mekanjũ me MCA me MP nginyagia Orengo nĩ waiguire Orengo ndarĩ campaign yekire nĩ rĩtwa rĩa baba othe monaga itĩ ciao nowe ũtonaga gĩtĩ gĩtonge wĩra o rĩo ũtonaga wakiri Mwangi na ndikwenda kwaria wake tondũ nderĩga haha tondũ gake nake ũrĩa ũiguaga mtaani gũkĩrwo yake alijikanisha hapana amenda ukakosawa ndio gĩtonga hekĩrĩ arathũkũma na rĩtwa rĩa baba ũguo gũtirĩ ũtonaga wega thĩinĩ wa mũbango ũrĩa tiga baba mwĩrĩ wakiri he kĩũria ndona andũ makĩũria ona gũkũ gwa Twitter kĩũria kĩgiĩ People's Assembly nĩ motion nĩ twarĩtwo thĩinĩ wa assembly icio motion rĩ na githĩ twarĩ endekithia kuma hau niki kĩngĩhanĩka na tondũ mwagweta Mwangi nĩ ndarikara rĩngũ tumĩtwo na rũkũ rwake nĩ mũndũ wĩtwo wake wa Karũgũ marũa kĩanyaga na Karũgũ wake na njoka njuge atĩrĩrĩ tuge kwĩna kĩndũ gĩtagwo wishful thinking na njoka tuge atĩrĩrĩ kuna andũ mamenyerire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ marekaga maũndũ mao outside the confinement and the definite of the law atĩrĩrĩ tũragwo tũkũngagĩra tukiuga twĩna gatiba wathi bunge ukevitithia ukevita na katiba wathi senate ukevita na katiba wathi ni county assembly ukevita na katiba na ugacoka gwika maundu maria matathini wa katiba shindwa nita mu Kristiano ndia gwana ngire mu Kristiano uga kane mubonoku agiro ni gwika maundu ma Kristiano aria mabonoku no ena kuri anja ambaga kwiga Jesu wake nja akaingira kirabu akiuma akauma nje akoya Jesu ugu ni bũrũri ũyũ witũ tũkoretwo tũgĩka maũndũ na twambĩrĩrie kũrwo nĩ mbura rĩa twambĩrĩrie gwĩka maũndũ extra constitutional
tukauga IBC ithenge tukathengia ona tutakuria IBC athenga na mutaratara uriku anything that we want to push through our throats tumepushaga through unconstitutional means nerunya mwenare to People's Assembly it's an unconstitutional means on a People's Assembly they give a generate bill can generate motion it or the new assembly ila e constitute to kana gonde ketu ni katiba kaka gonde ketu dauga tiriri ando maraga megwika maundu mao within the law tani majiria tiri wa gore tu gonde ketu katiba gaitu kana maundu mana thondo ko bururi ni oi People's Assembly e ko thini wa katiba kaka gaitu ne gumzo mtaani secondly marauga ni mekwenda ku generate referendum kana bill ya referendum from the People's Assembly na ndoni ma boycott ile parliament People's Assembly no ikabata kumaji atia na procedure sire ile wakatiba gaitu na mwadho maitu ma referendum nigeta gutuka kido kile kia umadhini wa People's Assembly nigatuka absorbed into the legal regime desiria tiriri kure gwitu kona kanye mugeta kwa gatu ndio kana ni mwega turunywe kandi kanye mukangita thumbura gari muno karia gambe cia bando ndio ni muthuri mwatiriri ungiga kora gatu lakini ndwana musugu ndo ile yamwira ndiara ganjugu ndugatidio gikathumbura no gwithwa karethwa no gategethukia ki njugu gategethukia njugu tondo gatiria ganjugu tutu ni tuturutu ria ndwana musugu nyambe menyithie muheshimiwa KJ atiriri ni mwena wa Nasare ndiri kuoniti wira ndi ira Nasare ni wira ndutaga wake wa muige wa kwirutira na gutiro na ndururo ne mweje karate na ni undu wa gwitikia na gutiro na ndururo ne mwende ndaruta rira twari na kuigwa makiwa rira twari na kafunga rira twari na odie mwe kwa ni wali hagwo ri ni ndiwe ni ndiare hagwo na ni ndire ndare ho watho is made for the people and ndadirikanie wakiri atiriri kundu gwitwo South Africa undu wetagwo apartheid wali watho kundu gwitwo Germany kundu gwitwo Hitler akiuraga Jews ahuthagira watho akiuga kundu kubahitukiria watho nginya gwitwikane bainu citizenship na makiherio ki koguo watho is not an end to itself no maka watho na gukorwo kiriri tina ambitions na ambitions cia wa burudi angekorwo watho is in conflict angekorwo watho is in conflict na ambitions cia burudi angekorwo matharu tamaria marageria kuhitukia parliament mari in conflict na kindu gigwitwo ithurano what we call electoral justice of course macio ni matho tutagikata we have no moral obligation gwitikira watho makwata unjust laws so rakwira oguo tondu angikorwo katiba yo murarora niyo muragweta kiugo getagwo sovereignty na mukoiga ati hinya wanyu uroimana na sovereignty kana mahinya mothe mandu na muingi wa Kenya inywe ne inywe mutagirirwo kwaria horo wa sovereignty ni undu wa kanua karia twaigua ga senior council Honorable Senator James Orengo aroiga ati kuria munene wa wathiete athiete gucaria mahinya na ati mahinya maria egucoka na muguku ni mahinya manene ona gukira tsunami aratwira atia ati mahinya maria meguka namo ti mahinya moimanite na andu a Kenya niko kugira gwo mahinya what we call we have the power of the people. It's not like you believe who thinks they have power over the people. Thina wa gitongari ni ati aragia miario onake we mwene atarete democracy essence ya democracy ni uge wa andu aria aingi muiguo no take the day na aria nyinyi ta inyure muri anyinyi ri muiguo muri oho na ni muhetwo hakio ya guthie na mbere na kuiguo no na inyu mwitikiria andu aria aingi itua ria andu aingi ri ndikutuike rero ri gukua muthenya wapere kuringithania maundu ta ma Hitler na apartheid na bururi uyu
bururi uyu Nĩ kũringithania gĩkuũ na toro. Nĩ kũringithania gĩkuũ na toro. In fact ũngĩenda kũringithania Hitler na we nĩ Hitler no ndarĩ mwena witũ. No ora bio. Ngejuge angĩenda gũgĩtua kwĩ Hitler kũrĩ arĩ ndarĩ mwena wa thirikari. Ukiuga no kiugo kwĩna katiba rĩ. Katiba ĩyo kwĩ maũndũ marĩa yugĩte ũhingie. Na harĩ ngĩtĩkania na itonga wa mbere People's Assembly kana gumzo mtaani. Katiba ĩno nĩ twĩtĩkĩrĩtie kĩndũ gĩtagwo people participation. Andũ gũ participate legislative agenda-inĩ yao. Ona ithuĩ thĩinĩ wa bunge nĩ tũthiaga tũkera andũ ma participate. Nginyagia mawatho maya. Nginya mawatho maya nĩ mekirwo public participation. Koguo People's Assembly no meke no ũrĩa ĩkũhikithanio na county assembly nĩgetha ũtuĩke watho. Na mũcoke mũigĩe na county assemblies ya kũigana gwĩkĩra a referendum bill hau nĩho thĩna ũrĩ. Na nĩkĩo njĩrie gĩtonga atĩrĩrĩ na ndĩrera andũ a Kenya. Andũ aya no kwaria. No gũtirĩ mũbango ũrĩa mangĩtwĩra nĩyo njĩra tũragera. Na nĩguo arerwo nĩ KJ. Tigai gũtwĩra mwĩna mahinya mũragĩra kwĩ mũthũngũ. Hinya ũrĩa wothe mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhũthĩra gĩkatiba bũrũri ũyũ wagĩrĩire kumana na mũingĩ wa Kenya. Nenda ũkũhe 10 seconds nĩgetha tumĩrĩte. Tuge atĩ Jesu nĩonete andũ aya na akamagweta. Oigire me maitho na mationaga, me matũ na matiguaga. Nĩ wona andũ maihũrĩtio kĩharo makĩhenio na marahenio mũthenya bari. Rĩu ndĩrenda menyithie andũ a NASA na wendo mũingĩ mũno atĩ Kenya ĩno nĩ Kenya njerũ. He makinya twagĩrĩirwo gũkinyũkia. Na ikinya rĩa mbere rĩrĩa tũrakinyũkia na ndĩmĩte post Raila Kenya. Ikinya rĩrĩa rĩnene mũno tũgũkinyũkia nĩ kuma thĩna-inĩ tũrorete wũthi-inĩ. Mũtigũtũrio thĩna-inĩ. Niĩ njĩtĩkĩra nĩndaga kũrĩkia na gũtũma mheshimiwa KJ na mheshimiwa wa Icũng'wa muthi mwĩre mũthamaki Uhuru wa Kenyatta andũ maraugire nĩ maramũikĩirie kura nĩ maraumĩrĩte athura kũthura na marauga atĩrĩrĩ rĩu yanagĩria kayo nderwo ndete rũkũrũ nĩ mwĩre atĩrĩrĩ muthi mwĩre aririkane kahũa gaitũ aririkane macani maitũ aririkane iria ritũ na aririkane horticulture itũ na athi aririkane andũ mamweya matirĩ mabe wa taitũ deed nginya mũthenya wa mũthĩ. 10 seconds. Nĩgetha kũririkania thikĩrĩria itũ na bũrũri ũyũ gĩthurano kĩa May 26 the only thing kĩachivire nĩ kũgayania bũrũri ũyũ gatagatĩ ona ti gatagatĩ thiri kuota na thiri kuota na kuota na rĩu in the coming 3 months thukunaite NASA nĩ kũhota kuonania mũingĩ wa andũ ũrĩ mwena ũrĩkũ na kĩhoto kĩ mwena ũrĩkũ. 10 seconds Kimani. Gũcokia okauga gĩtonga ndĩmwĩre gĩthurano kĩa mweri 26 kĩrĩa kĩonanirie ona mũno ti ũhotani wa President Uhuru Kenyatta na Jubilee nĩ ũhotani wa the rule of law na watho na katiba kuonania atĩ bũrũri ũyũ watho ũrũmagĩrĩrwo na ũtongoragia bũrũri nĩgetha mũndũ angĩgeciria atĩ na mahinya ma kũrũgamia gĩthurano kana kũrũgamia bũrũri kana kwĩra andũ maboikoti indo imwe na matige na gũtĩĩria mũthenya wa irua gũtĩĩria nginya rĩrĩa mwana egũciarwo mũmenye gũtirĩ ndĩmũroraga ciana nginya irĩ nyũmba rĩu ona microphone rĩu Karwa njĩra nĩ ahoria tondũ no wĩna mahinya ma kuga kĩrĩrĩmbĩ gĩthire na rĩu nĩ ndenda gwĩtĩkania na mahinya mau make na mahinya mau make ti ma ngungo nĩ mama biũ ndĩmũcokerie ngatho mũno ona inyuĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa kwĩrorera kĩrĩrĩmbĩ kiumia kĩa ũmũthĩ tũcemanie oro haha kiumia gĩkĩ tũrorete na nĩ kiumia gĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ kũrĩa igoti-inĩ Supreme Court nĩ gũkorwo ĩgĩcira thĩinĩ wa petition iria itwarĩtwo igĩrĩ cia kwendekithia gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri 26. Ndona Ken wakora na ingĩra na ndona anyitĩte mohoro maingĩ ũguo nĩ gũkorwo agĩtũhutĩria kũhana atĩa na ona andũ a Facebook nĩ ndamuona handũ na mbarathi ndiũ nĩ yake nĩ gũtwĩra kana ĩ mohoro-inĩ. Tũcemanie mũthenya wa kiumia na Ngai amũrathime.